Arimi a macani mwena wa Gatundu ni monanitie mwihoko munene wa marihi mao ma mweri kuongerereka harĩ o kiro, mbeca iria moete ciambatirio nginyagia ciringi 30 kumia ciringi 25 iria makoretwo makiona kuma thirikari yambike mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. Arimi ana aria marĩtie itinga-inĩ rĩa Theta hĩndĩ ya gũkindĩra arũgamĩrĩri erũ maugĩte thirikari na arũgamĩrĩri ao matibatie gũkoma nginyagia sekta ĩno ĩcokererwo nĩ riri wayo thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũhotoma kumana na ũrũgamĩrĩri mũru na kũingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Gũkũ nĩ ũndũ wa ũrĩmi witũ wa macani, nĩ ũndũ nĩ tũrakindĩrire arĩa mararĩ ho matatongoria tondũ nĩ tuonire megũtũtongoria wega nĩgetha mbeca ciume wega. Mahoete thirikari gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mogarũrũku makĩria rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo mathiĩ na mbere na gũkenera umithio wa thigino yao, makĩoneka gũkenera gũteanĩrio kwa macira marĩa maracokagia na thutha ũkinyanĩria wa mogarũrũku matiganĩte. Rĩu tũkwenda atĩrĩrĩ mathiĩ magĩtuongagĩra mbeca cia macani o ũguo marauga atĩ nĩ gũkinya ciringi 30 ikinya 30 na nĩgetha andũ aitũ mahone na tugune gĩa gũthomithia ciana citũ. Arũgamĩrĩri erũ itinga rĩa Theta hamwe na Gabriel Kagombe na Charles Wanyoike makĩhĩta gũkinyanĩria mendekithia ma arĩmi a kũhetũkĩra ũnyitanĩri na anyiti itemi sekta-inĩ ĩno na njĩra ya kwambatĩria ikĩro cia cai ũrĩa arĩmi mendagia nja wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gwĩka ũthuthuria makĩria wa kũgacĩrithia sekta ĩno. Nĩ tũkũnyitanĩra twĩ bodi na nĩ tũkũrũa juu chini kuhakikisha atĩ maũndũ marĩa me thutha wa haha tũrĩ nĩ megũkorwo me magũteithia mũrĩmi na ciringi 30 itikuoneka o ũguo gũtarĩ ũhoro wa value addition, itikuoneka tũtekĩte biacara ũrĩa yagĩrĩire, koguo hena wĩra ũngĩ wĩ haha mbere. Wanyoike ugĩte hamwe na maũndũ mangĩ nĩ mekwambĩka thabarĩ ya kũnyihia thogora wa gũthĩa macani o ũndũ ũmwe na kũnina kaima na marima marĩa mbeca cia arĩmi ikoretwo ikiũrĩra. Ithuĩ tũreka na nĩguo twaranĩria nĩ kũgeria kũhinga mĩanya yothe ĩrĩa mbeca cia mũrĩmi cithiagĩra, so cost cia factories nĩcio tũrageria kũnyihia nĩgetha at least mũrĩmi one mbia, na factory nĩ processing nĩ mawĩra maingĩ na cost icio nĩcio tũrageria kũnyihia ta bodi nĩgetha nake mũrĩmi ahote gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa mũhuko wake na factory ĩgĩtigĩrio mbia cia kũmĩran na nĩgetha wĩra wa arĩmi ũgĩthiĩ na mbere. Thutha wa mũgarũrũku sekta-inĩ ya macani gũciara matunda kwa ihinda, arĩmi mendekithĩtie mbeca cia o mweri kuongererwo nginyagia ciringi 30 nĩguo kũmaguna ona makĩria. Kuma itinga-inĩ rĩa Theta icigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.